Mwanya muno studio muthenya wa umuthi tukimurika uhoro wigaine na bajeti ya mwaka wa 2026 2027. Akenya mari na mawoni ngurani megaine na bajeti ino, amwe makendekithia ati bajeti ino ndirakorwo ikirora mabata ma mukenya, na nikio ihinda riri matura-ini ma Dagoretti ya Muhuro ndĩrenda gukorwo nginyitanira na aikari a matura maya makorwo makinyita makorwo magitariria kana makorwo makiuga matanya mao ni mariku. Marĩtwa njĩtagwo Alex Kamau, mũikari wa itũra rĩa Mũtũ-inĩ. Rĩu nĩ tũramaka mũno nĩ kũigua atĩ bajeti ĩno ĩrathomwo ihinda rĩrĩ nĩyo nene biũ, na kũringana na mũikarĩre ũrĩa tũikarĩte nĩ tũrahinyĩrĩrĩka mũno. Ũngĩrora maũndũ ta gĩthomo me underfunded, warora ũhoro wa ũrĩmi, na tuge ũrĩmi nĩguo spine cord itũ twĩ wa Kenya. Ũhoro wa ta wa ũrĩmi ti mũrore, ũkarora ũkona maũndũ marĩa marũmbũĩtio nĩ kĩgĩna kĩratengerwo ta State House, nĩwona. Rĩu ithuĩ no twende twĩ wa Kenya bajeti ĩno ĩkuo, no twambe ona no twambe tu andũ aingĩ mamenye na magĩe na ũtaũku ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Nĩ wega. Njĩtagwo David Kaime, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twetereire mũno, no tũtireterera atĩ kĩndũ gĩa kũgegania, nĩ tũĩ twetereire kũmaka, tondũ wa mbere bei ya maguta ta rĩngĩ nĩ ĩgũgĩcuti igũrũ, ta rĩngĩ ona maguta tũrĩrĩhaga gũkĩra ũguo tũrona mahana. Kĩndũ gĩa kerĩ, barabara citũ no kwenjũka cirenjũkana. Rĩu nĩtũrarora rĩu kĩgĩna gĩa bara, hatirĩ handũ atĩ tũrona kĩraruta. Bara nĩ congested kuma hingo ya Moi, ta rĩu gũkũ Dagoretti barabara ĩno no ĩrĩa Moi ageraga, noyo Kibaki arageririe, noyo Uhuru aragerire, na noyo Ruto agerete. Gũtirĩ mũndũ wĩciragia ona kũmĩnenehia. Ũngĩũka thaa ĩmwe haha Kawangware wĩciragia wĩ Nairobi, no nĩ gabara kũnyiha. Koguo nĩ tũngĩhoya o ũguo maragĩtengera sector ta cia bara, makarogota igoti rĩa fuel levy, magagĩturaga bara, to gutinda atĩ hĩndĩ ya campaign nĩguo mũndũ aroka kuga nĩ agũtura bara. Nĩ ature tũmĩgere nĩguo tũkĩmũthura rĩ, nĩ tũgerete igũrũ wa bara ĩyo. Nĩ ngatho mũno nĩ kũhe mweke ũyũ wa kwaria ũhoro wa budget. Njĩtagwo David Kinyanjui, mũikari wa gũkũ Kawangware, na ingiuga budget ĩno ĩroka ihinda-inĩ rĩritũ rĩrĩa twĩna mathĩna ma kĩmũciĩ na nja wa mũciĩ. Ngiuga nja wa mũciĩ nĩ mathĩna marĩa me mabũrũri mangĩ, ta mbara ĩrĩa ĩ gatagatĩ ka US na Iran ĩgatũma maguta magĩe goro, na mathĩna marĩa twĩnamo gũkũ locally, ta kwaga mbeca, andũ gũkorwo matarĩ mawĩra, gũkorwo kũihũire maũndũ maingĩ ma kũgia andũ mĩtwe. Ũguo ingiuga bajeti ĩno ĩroka ihinda rĩritũ, na he mũkenya wa kawaida ona nĩ aramaka, tondũ nĩ areciria twahota kũthukĩrwo magoti mangĩ matũhatĩrĩrie zaidi. Ũguo niĩ ndĩ tani ingiuga ko thirikari no ĩhote kũiganania mbeca, sekta iria ciratũma mũndũ wa kawaida hatĩrĩrĩke ciongererwo mbeca, ta gĩthomo, maũndũ ta ũrĩmi, maũndũ ta mau mongererwo mbeca. Na macio nĩmo mawoni ma aikari a matura maya makĩendekithia bata wa bajeti ya mwaka ũyũ gũkorwo ĩkĩrora mabata ma mũthingi ma mũkenya, arĩ hamwe na gũikũrũkia thogora wa mũtũrĩre na gũtigĩrĩra atĩ kĩgĩna kĩiganĩru nĩ gĩakorwo gĩkĩigwo thĩinĩ wa sekta-inĩ itiganĩte, arĩ hamwe na gĩthomo na mũno makĩria sekta ya ũrĩmi. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Dagoretti ya Mũhuro, ĩno nĩ kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa.